don't know whether you believe in surprises. Surprises ya surprise. No surprise ana. Ati ite no era go close your eyes. Yes. Surprise. Yes. Ai timono. Yeah. I don't trust them. No, me totally I don't. Ona hati akoragwo na muno hatire. Bana. Mundu mangi nyona ana kama gika thiko ici. Yes. Kiroko na mundu ucio is a weakling. Yes. Tuturirie muingi maruo mukirepete. Ona ta guturia maru. Yes. Ona mundu batona mundu agiko kaigua ati ne go surprise agati akamutumia wake na birthday. Yes. Mundu mwenye no jikire twire nyina mburu ndina miaka 39 ugu tondira mera rikundu ari. Miaka 90. Nagari andu akinjonora. Yes. Ndagijika atia. Ndagiguconora. Ndaginjonora. Yes. Riu nyonaga tariu there was a story that I was following just the other day. Anake wa rika riri anyuria millennials. Mutumia agakagia kana nake agacoka akona riu the gift iri angimuhe is a car. Ngari. Matakaya. Muringa. Tondu riu ni amuciarira nyina. Na akona ari o wega by the way. Yoru. Tiuru no rujire wegera muno ni itete koro jitikanitie. Ngari. Ngari by the ngari ni ukugura. Yes. Ni ukugura no riu ndiga to me rekethi okorwa ati ni surprise. Ati ndamu surprise. Acha. Tondu pati ya kugikuhikania nake ri. Guciarira mwanyu. Mabitu. Na mama. Yes. Na mwathi abia ciare kinya brother ya kura. Kono kote keri. Yes. Ona tuge gutwa ginya rigiji. Ni tuciare ginya tutue president wa bururi uyu. Yes. Ngiro kuona. Kindu kia muthemba ucio. Niguo. Because that's the way it's supposed to be. Wanyita. Riu ri ndira follow ga story kangi. Kamundu andikite how disappointed that he is. Na no rikaru dai korea millennials. Tondu acio nio manatuika surprise. Matiuka gutuhoya kirira. Ke matiekagira. Moya bia mutiona itu taturi andu. Mwaga tora moto ire atia. Muriga gwathuria cia kururi. Moiki. Ari tundu tui. Mugakira. Tukiraga natu. Yes. Tondu kugani unjuria no ngwira ati tigana. Tigana horo ucio. Tigana horo ucio. Oko ni ngari wenda kumugurira ri. We thi umugurire ngari. Utekumwira ati nike uramugurira. Ati tondu ati ndaraguciarire mamu wanyu. Kana baba wanyu. Yes. We gura ki? Gura tuke ha mutwarire. Na ko kwa hoteka ri. Murie. Yes. No anyita. Omurie maitu nguragia atiriri. Ni maitu ningi. Tondu ndenda gukugurira matakaya ri. Ndino kuona. Ukwenda muthemba uriku. Urenda muthemba nigetha uigue. Kiria reka atia. Mawoni make. Tondu kaingĩ indo iria surprise andu nacio ri. Tiga ni gwetua metuaga ri. Ona imwe ciana teo. Imwe ciana teo. Mundu akariga gwatiriri isasa ini ni. What is this now? Yes. Rĩngĩ na rĩngĩ wathiĩ na hau ati wona ati kamugathi kega. Weciria ati kana mbete njega weciria kana cologne njega perfume njega na yoho wega ati gikiheo. Yes. Nĩguo ũkenera tondu nĩona nĩ wageria. No nĩ arangira kona njabika bei. Njiguaga maheaga arata. Ũrĩa ũkũraihu nĩ kũheanwo. Maheaga arata. Yes. Itapeanwo. Rĩu gwĩkwĩraga rĩu nake rĩ nĩ arageretie we. Na agithie thĩinĩ wa showroom imwe gũkũ Kiambu Road. Na agĩkĩona tukari. Tukaingĩ na kaingĩ tutwarithagio nĩ iritu. Tundudu. Yes. Tou. Na agĩkũmũcagũrĩra kamwe. Yes. Na gakĩohwo wega. Ũrĩa karapagwo nginya na mbaruni. Yes. Gakĩohwo wega mũno. Na agĩcoka riu agĩkĩmuoya. Akĩmũtware nĩgetha akamũnengere kĩ? Iheo akamu surprise. Yes. Ndũĩ ngari kaingĩ na kaingĩ ĩtwaragwo handũ ndũngĩmĩinũkia mũciĩ. Aca ndũngĩmĩinũkia mũciĩ. Kaingĩ na kaingĩ ndĩinũkagio mũciĩ. Yendaga handũ kĩharo-inĩ. Ona kana handũ gũkũ twĩtaga hoteli. Yes. Nĩrũkuona. Resort-inĩ. Handũ hena kangedeni kega. Nĩgetha wona mwakĩrĩkia gũgĩka atĩrĩ. Gũgĩ surprise anarĩ. Mũkĩingĩra mũrĩa kanyama na mwĩke atĩa? Na mũinũke. Na mũikũrũkie we nawe nĩkĩ mũndũ ũyũ. Na mũikũrũkie. Roge mũndũ ĩyo ngari ũcoke mũinũkie. Gĩkĩinũka. Tena rĩrĩ. Yes. Teaching you these things. Aikona ũramũtwara rĩu hau rĩ. No nginya ũmũtware handũ kangedeni-inĩ. Gakari kohwo wega. Karapwo wega. Na gakorwo handũ kahithĩtwo. Na wĩna arata erĩ kana atatũ. Yes. Aku. Wanyita.
nigetha ma witness uhoro riku uhoro cio. And that's exactly what she did or he did. Yes. Agithia agikea mutumia wake kimutwara ni agurite gakari no gugukia burudi gagacoka gatwarwo riu one of the gardens. Yes. Ngindo kuona nigetha athia mu surprise na akiohwo maitho yes na gitambaya na ni hakire riu na mutavania na mutavania nigetha agicokia kinengerwo savi. Yes. Akionio kiria kite atia kiria araneo na no menya tukari kaingi na kaingi ri igagirirwo gitambaya ona gakirwo gitambaya gacoke gakiohwo kanyamuko hagu utari karia gatumia mohaga haha njuiri-ini nigetha okeke atia akundura ri gicoke gitambaya giki atia kirute kana kahema kau keherio one surprise one KDP anyita mazida demio yes na nika kunigwo na uguo area cia haria hetagwo kiria marurui na hau uguo. Yes. Na fine we ni mundu mugi muhiki ucio ndakenirio ni ngari iyo no ronirie muthe no ndamuonirie nerugire otoria ndware kibarugaga na akirira ndarerire ndarugire otoria kibarugaga na ayo tumaundu turia mekaga gotoko movie. Oh my god na jasi thank you ndokuona tu ni akire riu ma haria uhoro wokeire ri ni macoka matonya haria ngwikwiraga atiriri twe ni akinya ni agiga test yo guo we na kingira thiini mbica cia hurwe no that anyitaga KDP kaweta academio kamazida demio ani tokaga muno thiru kuona haya magigicoka ri makiuma hau magigitonya ni undu wa gukiria oro undu mwana gwika atia na gugikurukia matinda tinde kari gweciria hihi ndiwe ka aigaga ati ka muhingio ni kuria mutumia wake ni kuria wari akimwira ma sasa wewe ndio ni gari ya kununulia mtu wewe nikikeu na ndugicono go kindu ta muci ukanogithia in fact kiria kiangenia guku no kunyuanira nawe na kuria izingi no cia maratari no kuria tumia makona choice when it comes to cars ni kuria ndo makona niyo iwe kiria ndaga na ngari iri ndaga murio tene okwenda probox umudungeo na tingi mangienda ngari ya muthemba ucio he ngari iria maigua me comfortable nacio ta ici iroka cietagwo CX ndu kuona ngari ingi utangihota kugura cietagwo RAV4 haria ngari cia milioni 3 kwambata no riu uramudunga kindu kia 1.5 kanisa ni no na ringi ndio no afford ngari icio amwiri akimwira riu gukeno kiria kiangania guku no kurianira na kunyuanira nawe na gacoka kaiga atiriri muthuri ucio ngari iri mainukire nayo no mutumia riria meingira tura hau tukoragwo hau ngari kaiga atiriri ni ngari wa bia tondie gwakwa ri akwa ni ndigi ona ndiri ndingiha mundu maitho surprise ana acha mundu maitho ramwira ati baby funga macho ni surprise muragia kakira no gigukenia kanjira gitingi mukenia tukarikia uhoro ucio hau macio tukaingira ndo gutinda ukigia andu nduka marabuke heo marabuke kwa wira kuruta eke marabu ni indo iria nyingi endete nyingi ndi cio na ndia mu surprise riu na icio na wana mutwarira icio ndiathira ngi mu surprise nacio atumia by the way they can hint they can tell you no wigua no kaigwa to hint to here and there and you can be able to tell tondu ni kuria atumia ono ngimweka teti wa ndemio aca ono ko icio nicio mbia ire wina cia ngwiraga wokongere tiga kumugurira wici tiga haraka wewe tiga na wici tiga ihenya tiga ngwira kuni surprise don't do that tondu most of the time ni kuria aria riu maiguaga
riu okoni ngari ta icio demio wici ngari icio ndangitwarithia sienta ndangitwarithia no athire na mundu wa golf arenda kajitu arenda golf ka Volkswagen ndio arenda ndio anataka mundu wa mahenya we ni Mujeremani ni Mujeremani we na uroga kumudunga Toyota ora ti Toyota mudunga demio karigwatiri Omano kamugokanirira ai kwira I saved your face yes I saved your face agukirira muno yes akakuria what is it for in fact I was not even in need of a car besi no ngiaire jeke na cio kaundu na kamera paper I wanted to surprise who my hood who with what with this stuff with what this stuff ndo kagwa gwita Kamau kana gwita Kamau gwita baby Kamau you'll never see me on that thing this stuff you will never see me in that thing I will never enter that stuff kwaja ino ne komita stuff never enter that stuff ajonekani ne ka stuff ogiuge atia ndio ro kuga ina leka KDP kademio ori ndigekendia agikaragu akondake ethia enako Nigeria gari ndo wa mundu one bata wako no riu ni ndigĩkorwo nayo tondu wa mbere surprise ya muthemba ucio itingĩkĩoneka icio itingĩoneka aca nacio no ũkoraga maturagĩria atumia maru yes niĩ ndaigire no angangai nĩ Jesu Ocio ni ukombo atiriri ona maundu mangi ukiriga gå kimathi ari mutito gwika atia tikurarigwo tondu ari kugira wiathi na urenda guthie gucoka utigo uri ngombo ora ndira muigwirire tha muno yes there are some things in fact ona ndwa gutinda ukire huko social media yasa they don't portray you as a thinking man yes tondu umeibe menyetire mundu tikureranirwo mureranirwo nake ti sister yaku ndumui wega yes ati mundu ungikuma mwire ndakwira ati no nginya ritwarithagia ngari yo aca mundu ina maundu make aba muri umuri atiri wangari wamburu no twarithie demio oigwa ria gucokia pro box ogwabe ya demio taravie pro box okamuria uri no thie na demio akwira mimi oskitu hapana yes ako ka thing that thing no isizo magari ni zile ndini wababa wananulianga nini madem zao yes si kila mtu atakuwa anasema nimebaiwa na mbaba ni hapana ako ka thing okamuria halafu kaiwa kwera CX5 Crown ndio nuko meja ndio igari tena kama uko na do oninuria Evoque no ile ko Evoque titi jema machine nene jirova ne akuma ko ya Britain yes eni letia yo letia urigagwo amenya ire ngari go eni na uma milioni mugwanja ala kwera ni warenda ukamuria imwena wa nduthi akamwira kane kwenda boxer akia mwena ndio kamuria ni captain kane boxer kane rwegita gokiria taiga kumuria tere kumurere kindu au akwirage ati kama kwajaga gwita Kamau muru gwitaga babe yes agwita Kamau agwa Kamau you'll never see me in that stuff makosa kaigua rwimbo rwagiacama I'm telling you na tone nyenda wigara ngikoyaga horo mahinda ma tena nigetha ugiga ngikora kati no wakiura yes ukaigaga wari mwire tondu kwi maundu by the way utangiruta kiranga
The experiences that you never come with them from the village. No. I'm telling you. You get them here. Experiences emotioneka guku. Yes. Guku no kuo by the way gonna maundu mamwe. Anywhere else una kuria kwanyu Murang'ari. Kuria Kandarari. Yes. Maundu mamwe you'll never experience them. Of course. Tondu guku niko kwi maundu guku niko igua maritwa magitano ati baby daddy. Yes. Kiranga ndungigua ritwa rimwe. Baby mama. Ati baby mama. Yes. Utire ritwa atari by the way. Ukwera ucio nera hirirwo ihune. Negitoero. Na horo cio gathirira. Ugathira hau. Na utige mundu uigua magirana ati mono cio ni wagitoero. Utire ritwa atari u. Asa. No kuno igua gatiriri. Uyo ni baby mama wa nani? Wagitosh. Kuria Gicagi. Kiranga. Yes. Totiko mare twatawaci. Na gutire nginya mbabas. Gutikoragwo. Aca. By the way na maundu mamwe gutire by the way na. It's very hard. Yes. Atuthie kuria ati Murang'a. Ati wigwete ati kwina mbabas. Acio makoro guku muno bypass. Yes. Guku ni kuo makoro. Lazima. Nairobi. Yes. Ogona no there was. No na kuria Gicagi. Yes. There are things that you will never experience. Maundu mamwe mundu ama experience agira guku town. Ugatuika ni mwagire mwana na muthoni. Kana na DJ uretwo Jesse. Yes. Tondu we niwe gitowero. Na mugatigana ithu tugacoka tukamenyaga atiriri. We ni we baby daddy. Ni baby daddy. Yes. You see? Na nigukona na iti by the way uheagwo guku Nairobi. Kuria gutikoragwo na kona maundu maingi kuria uiguaga baba muiretu iga atiriri. Gitowero arauga atia. Nekorera. Eri tukakaiga aca ni araregire. Ukaigua erwa ati hatigere na thina. Mwana tikironda. Mwana tigireiro higa no yagukura. Mwana tigireiro higa ni agwika atia. Ni agukura. Horo cio gathirira ha. Hau. Yes. Na we gutethia horo cio no guo. No anyita. Yes. No ri guku ni kuri na iundu ingi ciingiragia guku Nairobi. Ukaiguaga ati wina nginya kindu gitagwo rights. Na ni urakira ukaiga ati anga mwina co-parenting. Yes. Ibo no mamuthemba ucio. Na ni maundu to an extent makoragwo me difficult. Izone that kwa andu menda akumahuthia muno ati moneke ta me mauthu. Yes. No ngikarania na andu acio thiri. I will tell you it's not a small task. Yes. It's not a small task. Niguo. Ego ituikaga ati ni mureka kindu kiu gitagwo co-parenting. Ati ni urithiaga kuona mwana. Uthie kuona mwana. Ni uri mugiraga ukamucerie. Kindu kia muthemba ucio. Na mutire na life ingi riu. Aca. Especially riu na nyina. There is nothing. Na rigi no hakohe haritu mugikorwo mutindikanite nginya giceria ri mugathi kwa vida ni umwoyaga borithi uyaga mwana borithi ukamucokia borithi ugakora nyina hau borithi ukoera mwana handu hau na hwaini ukamucokia o ha borithi akorwo ni mutindikanite muno no riu ukorwo ni maundu ma guku guchinia manjiri wewe unajipeleka zima no kwa mutumia na ni mukwaritie nake over the phone ukamwera ndio sai na kam wanyita niko Ruiru akwira ni sawa wanyita ikiundu kia muthemba ucio na ringi no akorwo ndari kuo agikwire ndire kuo no akorwo nurenda guthie kumwea ringi kimweaga Saturday there is no problem unaweza we enda umfanye nini umchukue wako na mathi hapo ti mathi ti muiretu wa wira kirezi mamani tizi mamani kana umoja kana kura ngombe kana viteithia acha mundu uyu wena mundu mamwe gwirie matingi hapeni wahitoka kwa Kairo kwa Kairo ri uguo kana hiyo cia uthie kwa mwana ukamuceria kwa Kairo Erikiwe. Yes. Nili akuhe mitairia. Mathiagira na mbere. Uria mahanikaga. Atiriri kuma gwa Kairo ri. Ritwa riu bebe ndandi gutakiri. Gutiri. Guthio guo. Yes. There are no such names. Yes. Those names by the way, ni maritwa exotic. Yes. They're not just names. Gwa Kairo giko nikyo kiaragio muno. Guthio guo. Mazio maritwa exotic magithungu baby mama. Baby daddy. Yes. We drive maritwa macio. Mbabas. Apo eheria mbabas.
Horo amarito mere exotic. Rito rura ri igwirire ko. Ririko Bebe mama. Baby mama na baby daddy. Ego ko Nairobi. Alafu. Yes. Kiranga kwirito tari gona. Mayume ko. Ona ri. Ukite nao. Ri kioneka na uko. Yes. You see? Na ndakora gicagira guthiaga. Utikorwo maundu macio maiki uko niko kwi arrangements macio ndirakwe. Ma baby mama na baby daddy. Yes. Na riu hau niho thina ukaga. Niho ngwenda gukuonia uritu wa ukorwo wi baby mama. Kana gukorwo especially ukorwo wi baby daddy. Uritu ni ukaga tondu ni werwa atiri wathie Zimamani kana wathie Umoja kana mitaa ino ukionaga ni ku rathie gwika atia kana thindigwe ni ku rathie ku kana Kiambu ni ku rathie kuoya mwana nigetha ringi mugitinde nake tondu wi free itono urangera umenyane ugakirwo mimi sick I'm not at home but nani yako house help ako na mtoto wako wanyita no ndana kwira undu ungi build there asa we ni kuma aumire tene no kwi mundu me ungikureire ku ndaraiga toro wanyita ndo eko kou tondu ndungimuria ciuria koguo ugathie kuoya ki mwana ugathie kuoya mwana na mwiritu wakiwa ni gukiruta ki akiumia mwana wacoka ukona mundu wina kinyathagu akinora mwana akineanwo na visit no kwi maundu maritu Raiwa yakiariria kala kau. Uenda wapi? Uenda na anko. Ati Sophie. Akamwiteka. Ati yes anko. Akikoroka tu stairs. Ore iro. Yes. Na niona by the way kona murume ucio ri. Ti murango ahiteti. Asa gwake we. Comfortably. Gwake. Na we hauthi. Yes. Tondu ni akihururwa muiritu ni ahururwa arikurukia mwana. Ora wacomokania na kairetu na kirana no igokoria ti Sophie. And take care. Yes. Akamwira yes uncle I will. I don't believe in that. I will take care. Na ginya haria agakoka haria thibi tondu ni gagikuwi agakwira bye ukona kwa guoko guo bye uncle bye uncle oyasoga kuka kuria daddy where are we going akore who is that ni uncle mom ni uncle mom Egora gon mwatigania mara mbwe. Hali okiundu. Gikindi. Ke waru. Ni kiambata igacoka igaikuruka na igaikuruka gitikuruka na ihenya. Aza. Yuka kahora. Ni akahora. Uthio ke uragira mwana kanua. It's painful. It's painful. Yes. Oruga ke athimu. Mwana akinya mizu haini. Tondu ragenda haro yo kimona akimenyore kurathia na mbere ukamuria mutumia ucio nyina mwana sasa and who was that in your house? Why? Bas that's the question. Why? Ukamwira I can't believe. Okay, believe what? Yes. Believe what? How can you call you so? I can't live my life the way I want. Without you. I'm living my life the way I want. You have your life, I have mine. Yes. Our only common denominator is Sophie. Yes. Na by the way unamleta saa ngapi? And I hope umemvarisha sweta. Wazo gari kana mundu ucio onire ri. Ayurite nderu guku hana rikiros. Na wewe na nderu ija tairi ati cia mzaya. Cia goni. Kacia gathaya. No Johnny hana rikiros. Yes. Hana rikiros. Kana much. One. Etago mupianga. Ela nderu ucio onire we. What you go guy? You watch Kirio Diki. You start blaming the God. Yes. Instead of even of blaming the devil.
Maundu mangi makowe marito. Yes. Rukanethekire kuingira arrangement icio. Kuva mukanga kuva dereva. Uri karaga ngoro yaku ithuku. Nyinamu. Tondu riu mundu araikara maica make. Aya rĩngĩ okorwo nĩ cia thigari. Yes. Arĩa mũgĩraga mwana. Ndaroke wika. Asa. Gogĩrire mwana na Uber. Kĩara leo na TX. Magoka na Audi. Magoka na Audi. Ego nĩ weke atĩa? Atiri ũndũ ũgwĩka. Weke atĩa? Nĩ ũthiĩ ũkĩũmagĩrĩrio na kũu nĩ Ngai. Na kana warehe. Yes. Warehe mwana ũcio. Ũrĩa ũraima ngari-inĩ kwamũkĩra mwana. Nĩ mũcai. Nĩ anko. Mũjeci ũcio. Amũkĩra mwana. Na ona mwana ũcio no arakena. Yes. Akĩoya ũguo. Kamwĩra had missed you uncle. Gakaigĩrio ngari-inĩ ũgacoka ũkona ngari ĩyo nĩ ĩrĩ gatĩ ga ciana. Yes. Kaingĩrio harĩa thutha gacoka kohwo mĩcibi. We gũkĩte na Uber. Ona to Uber. Aruto. Nĩ gũkuĩte. Na ndereba nĩ ũkwĩra konyite mwana wega ndakarigwo nĩ dashboard. Ũgĩthera. Atĩ nyita mwana ũcio wega ndakarigwo nĩ dashboard. Yes. Wakira mundu wa aruto ndagagũtige. Ngoja hapo. Ngoja hapo. Wakenena na mwana. Reke kwire. Gĩkindi kĩu. Gĩtiuma ũiguo gĩkũimbĩtie haha. Na gĩtikuma na nĩkona andũ aingĩ by the way wacomoka kuma kũneana ciana. Kaingĩ mathiaga irabu. Outright direct mathiaga irabu. Abe aringa twĩrĩ. Ithoro nĩgetha rĩrĩ. Yes. Ti ũhote gwĩciria. Ũtige. Gwĩciria. Yes. Yes. You stop thinking. Because you're overthinking. Na maũndũ macio magagũcuca mũno. Ũnyuage ũkĩhũragĩra ũita kanua. Na rĩu ũkambĩrĩria rĩu kũragia Ngai Mwathani ti itherũ Jehova. O we tondũ nĩwe ũmbanaga rĩ. Maũndũ nĩmo wanyũmbĩire seriously. For real. Seriously. So go advice aga kura kwanyu amwe muthikiriria kura kwanyu kirago na mone ahora mwana uria aciarite na mukamura mwena coco wanyu ainuke inuka be ndugacoke guka guku ti kwanyu Thie kwĩguka guo na kangĩtũmwo tondũ rĩngĩ kambe kũndeta tũgatũmwo kĩndũ rĩ kaigua coco wanyu akũria atĩrĩrĩ gĩtoero cũcũ gwagia atĩrĩrĩ karĩa ũyũ matũmaga karĩ gaku agarogoroge kahĩ cũcũ wanyu arakũria atĩrĩrĩ cũcũ gwagia ndũrona ta egũkĩrenga harĩa hatigarĩte kamũgũnda endi mũgũnda Aikona ukimwona na anybody, you don't feel. Yes. Yes. You don't feel. Musemanagia nake. Aumite thukuru ti mwana ndari horo wa nyina. Oraiga nyina. Muracemania na nyina. Yes. Ringi akuite kamurigo gwa aumite kiria. Ndonyo. Aumite thoko. Na ukumweithia wega muno. Ya comfortably. Ati muthoni kwerwa atia. Udira kauru. Nĩ hĩndĩ waima thoko. Sawa. Mwarikia. Ndikĩro kama ũkwari horo wa mwana. Warikia wena ũkahĩtũka ũkamundia gathigara. Athiĩ ũkĩnyuaga. Ũrĩrĩte. Ũgĩthiĩ ũkĩnyuaga. Wacoka kinya makija themana. Kana he ũndũ ũngĩ ũkwendaga kuga? Aca. Mwana agĩtuĩtwo ithe. Guka we. Atuĩtwo ithe. Atuĩrwo mbũrũ. Nĩguo atuĩtwo. Yes. Kana he ũndũ ũngĩ ũkwendaga kuga? Sawa. Exactly what they got. Uko no nginya ũharwo. Uko nĩ bara theri. Kũharwo.
to ukihoya tukihoyaga no riu matigicenjetie gicengi no matiagire Ngai gitio acatire handu magire Ngai gitio ndio acio ni aria njiguaga matiuragia kwa nyina kurairwo no ta ukona maundu batari wega ihoya-ini riu agire marari hoya bararutite muno riu no nginya ukorwo emergency nigetha hote kuri understand no ukorwo imugeto nigetha understand icio icio kurika ni makorwo na maundu mangi maritu ndanaigua na ringi gukumakirwo makihoithia no kaigua nduri kindu uraheria ndungiri nyita onaki na gwiciria ona no na ithuĩ nĩtwarĩ na maũndũ maitũ tondũ ũndũ twaragia na ribathi hĩndĩ okorwo nĩ rĩtwa nja mũkamwĩta Njawa ni Njawa kĩrĩ Ocean okorwo nĩ Mansaimo okorwo nĩ Saimo kamwĩta Mosai ni ũguo na aciari matecikithanagia na mũthoni nake mũkamwĩta Munitho ni na aciari matecikithanagia na tũgakĩra we used to pass koguo nĩ maũndũ mathiaga macenjetio kahora in fact let me tell you ona no korwo hihi kowe nĩ kũrio ũrio no korwo haha ũrĩ no korwo na ti hongeri no korwo he kĩrĩa wendaga gũtuĩka is only that circumstances igũtwara harĩa kĩrĩa harĩa opposite Njomoko circumstances igũtwara hau and now here you are maybe no korwo ũndũ mũnene wendaga niĩ ndarĩ na kosi igĩrĩ ndendaga gwĩka ingĩkorwo ndingĩekire ũmemerekia rĩ nĩndatũrĩte nyendete ũmemerekia na by the way kaũndũ itarĩ ndakwĩra surprising rĩ we nĩ watũrĩte wĩ my role model andũ aingĩ nĩ maugaga ũguo ona ingĩ moka ndamahoji maugaga oro ũguo ngamenya nĩmo ukamenya nĩ story cia Njava tikoragwo ũndũ ũngĩ rĩu nĩ njũĩ ũrenda tũikarania ũrona takata tategũcoka that is given ranyita rĩu ndaigĩte korwo nĩ ngwaga mbeca cia gũthiĩ college ingĩathire gwĩka course ya gũcora artist ndoĩ gũcora kana saruni rĩu kĩreke ngĩkwĩre reke ngwĩre ũndũ ũrĩa marĩrĩ atĩrĩrĩ na ko mwarimũ Jose haha no akwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ wĩgũcora gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirio ũcore ona thaa ici koguo hatiarĩ kĩndũ thĩinĩ waku kĩhana gũcora kathigwo mũthoni igwe mũthoni gũcokera ona chanti arakĩmenya koguo eheria gũcora there was nothing in you njuĩrĩ njuĩrĩ ona ũrĩa wĩrekanagia ona rĩ ĩthorora ũngĩkĩrĩ wega groomed in terms of mũtwe ona nginya kĩrĩa ũcio njuĩrĩ nduona ũrĩa makorwo mahana no we nũkaga na kĩratũ haha ũkaigwo takĩrĩa ũkakĩrĩkĩ no gĩtũraga kĩrĩku kana tũkanaigire nĩ mũgeka kĩrĩa ndaigĩte ndiaigire nĩ mũgeka no ndaigire atĩrĩrĩ gĩthondeketwo na ngothi ya itĩ rĩthagwo ngĩ rĩathondeketwo na gĩcibau kau karatũ karĩ o kuo maũndũ reke tuge ũkĩrĩa rĩ na rita rĩu ona ndigwo ngĩgeithia mũirĩtu ũragĩithagia wa saruni tarĩ ndigwĩta ndũmũgeithĩtie kuma mande nginya ndũmũgeithĩtie koguo na ũcaruni nĩtwahĩtanirie twatiganire maũndũ marĩa wĩĩraga when you are growing up nĩ wĩĩraga no ona tarĩu kũrĩ maũndũ maingĩ mũno by the way mũndũ angĩkwĩra akwĩre ko ndarĩ na opportunity atĩ ingĩatuĩkire kĩna no nyitha no warora atĩ ningĩatuĩkire ko nĩ ndarĩ na opportunity ingĩatuĩkire mũini waigua mũgambo ona to mũgambo ũkarora mũndũ ũcio na gũkĩinwo ndatumũraga kanua ũgetha mũini thĩinĩ wake ũkamwaga tondũ warĩ rĩngĩ mwĩĩro tondũ rĩngĩ nĩmakorwo na kĩndũ kĩu gĩtagwo mwĩĩro na rĩngĩ ĩgakorwo atĩ kĩrĩa kĩratũma wĩre ũguo rĩ nĩ environment ĩrĩa ũrĩ na circumstance ĩrĩa ũrĩ nĩguo no njĩra ciahingũka rĩ ũkambĩrĩria kuona rĩu ona hagagĩkinya handũ o we ũraiga atĩ wĩriragĩre gũtuĩka mũmemerekia wahũra mĩaka 50 ũkona ta wamĩkire mistake aka nĩ ũgĩatuĩkire kĩndũ kĩgongĩrĩ CS wakinya mĩaka 40 ona mĩaka 40 ai wambagia kuona ĩhĩ
Kani ya tuikire CS nino avururiyo no wabaye kuona onaga no tuike president maundu ngiekire utuike no go president avururiyo ni circumstance ona ungiuria ciana inde irathoma kwi maundu njetaga calling na passion tari gutuika mwarimu utuika mwarimu by the ona andu acio kionaga no konaga mundu ucio no konda tuikire mwarimu he still haya na ndora tuwe konita mundu ta gutuika ati mundu cio negire chance na ni nda gutuika ndagitari ti ndagitari ici cia mathondeka mundu makamutigane haraka ugatigwo na magathinda aza ndagitari ora riu ndagitari ati mundu cio ni chance agire na no ona by the ni kuona ni mundu by the ona na ni muthuri na ni ukuona ringi wahingwo ni gukua ha no mundu ririkanaga nenge tuikire ndagitari agera thibitari-ini agituka Kenyatta National Hospital inge tuikire ndagitari ingire ndagitari munene ati ndenda gutuika ndagitari ndari muni ndagitari uri ndagitari no hathia gika maundu ni circumstances tumarenge uge ugu tero no rire urige acia no ciuragia ati what do you want to be when you grow up ni ukaigwa kurikana kiria monaga TV pilot Deni bus conductor ugo makwiraga riu bus conductor ndugigwa makiari oro ate want to be a doctor macoka na gukwa umira na guko nigu ambaye wetha kothi iria ciena mbia ukerigiriria nginya ugatigirira twarikia ukerigiriria whereas it was not even passion it was not even a vocation, it's not a calling, it's nothing. Unaja ntienda gutuika Jesse o giant giant re gwezi ona haria ngeregeirwo no hathia ari mathia kuruta sati ndugitara mbaru icio coke ureke mwana ucio atengere ucoke ureke mwana ucio atengere rajecirie na andu magikua hindi ya kiria hindi ya nyamu icio kurikira ringi kwe maundu ora ungirora uguo akwira mwiriri ucio waku ri ni worite body structure yarega niratwira maundu maingi makwigie na kwe by the way no maundu macio ma Jesse na ndui matiriragĩrio ungiuria ciana matismeriragiria muno ona borithi ni inya muno no matatu-ini imwe ndari ngigua kana kona thigari gakiuga gakira mamu wao mam ndio wale wezi konete thigari isia kaulo akaga gituika ki akaga gituika muthigari no ri maundu maingi ona ngirora nowadays by the ciana ona ngiciuria ciana cia 4-5 years 6-7 matikoragwo matuite cira riu kuma niguo macoka riu tukamatindika ithuĩ tũrĩa ciana na kiuria nguonete kiandikitwo haha ũmũthĩ gikuritio anti-trufena ya mundu raiga ati anga akoretwo we agithomera ngaki na nigutindikiririo ni aciari ake akaiga we ona ndakoragwo na undu ucio thiini wake there is nothing in her na kuetete gukora no wa second year riu kuragia ndike kana thomeirwo giki guciine agithomeirwo nake ana aja to ni kirita ngika ri ndira harongera ngaringiriria mwana wakwa no ndimwira kothi iria ciembia icio ni njega ndungia kumwira amwe muri ungituika wakiri Kenya ri toindo ni ndikaga mbeca cia thibitari acha ukera mwana waku toruka mucoka mwe ati watuika akiri hena possibility ni gutuika MP idoro MP mo ni mawakiri abere alele Rogari leadership thiro wake wira kothi ta icio no agakwira ciana ciaku kamoragia no gakimwiraga utiri handu atangionera mbia no handu cionekaga cie nyingaingi na ciina uritu akimwira no ukige kiriniki yaku waicokaga hindi ndio kiandikitwo kuria thibitari wa thirikari ukaiyaga ndawa ku ukire haki na zindano ukamwira muri undu ungihara aro maina jimiro boro riu ni macokio riu ni hari part 1 na yako mwangi muno no riu macokio ni mumani bambaga muno tondu muhiki uyu enda kona chills
amara atiga go githagia atanga no ahuragirwo we mwatunya na gacukura na hiki imagine mundu akwirite ugu I'm telling you, and I told you that simps will always die. Of course. Whether it is hot or cold. Yeah. I'm telling you. Yeah, and simps will always see dust. Whether it is raining. Yes. Yeah. Or it is Rio Aquara. Ona Kugia. Yes. You'll always die. Yeah, I'm telling you. Those are form of simping. Datika wajira heka udaigwa wajira haha. Dona to ejetu oi. Leo ukugeti ate heo ndoko jirite. Hau ando acio manega misara. Ati ukugeti ate ya. Kacio akire amareto SRC. Si watu si wajinga bwana. Sa. Tondu ariri. Tutigukoro hu tumenya kana kurega mwarega tondu hatiri andu tuko confirm. Enigua. Yes. Kana kurega. Ndaigua te MP sitting ire. Yes, sitting allowance. Yes. Negiri mugwanja na 500. What happened in atiriri? Yes. Since 2012. Nigwe kindu twitaga I think itagwo a Public Finance Management Act ya 2012. Yes. Yau giteka uga atiriri. Mishara ya aruti wira a muingiri. Thini mishara ya gukoro kindu twitaga 35% ya mbeca iria bururi wekaga atia onyitaga urogotaga. Yes. 35%. But as we are speaking ndiraigwite ona mwana uria witu witagwo mutha nerigete kwaria by the way maundu makonainie na kindu gitagwo mishara na akiuga gatagati ka aruti 900,000 aria me thiini wa national government na county governments. Yes. Makuaga gicunjia gia kindu ta 47%. Yes. ya mbeca iria irogotagwo sigoti cie mishara riu wanyita. Yes. Koguo acio ni andu 900,000 tugacoka tugatigerio 53%. Yes. Nwanyita 53% ino ri niyo turerwa atiriri andu milioni 54 magayane magwa 900,000 andu 900,000 you see by the maundu mangino ega commander niguo turari uhoro wa andu 900,000 makua 47% tondu mishara heroka yoka around 1.1 trillion. Yes. Kenya shillings per year. Andu acio 900,000 andu acio 900,000 na wega kuturore maundu ina ria magwo kukiroro. Yes. Andu acio 900,000 marakua 47% ya mbeca iria irarogotwo ni thirikari. Niguo tugacoka andu milioni 54 ri magatigerio 53%. tugayane Ri 53% ino yatigara ya mbeca iria ciothe ciarogotwo ri umenye nicio development, nicio mathibitari, nicio ciana guthoma, nicio mavara, nicio mithako, nicio maundu mothe. Riu icinge ni makua. Koguo ri matutigeria 53%. Na kithindo kuona handu hau hatire na oigana nu onake. Handu hau ti hega. Hatire na oigana nu onake. Na ngwici uhoro by the way ni uhoro ona ingekiuga na thirikari na abunge tondu ninyonete andu aingi muno na makiaria mawoete na ni tondu wa pricing ire rakiri kuo ri ni mawoete na SRC ona yo ri andu ra mamitongoragia ri ana mena kanyama ona ni mekwenda magaithio ti magaithio ni mekwenda riri ona ori ni mekwenda mecokaniririe na meite kamucemanio meyurie atiriri in fact ona ukoroguo niguo watho ugite ri maundu matagu gutinda magitonya thiini wa public domain tondu wa riri turacokirie kindu gitagwo finance bill na kuratuika atiri na president araiga wega atiriri riu no nginya hakinya ihinda ria kunyihanyihia maundu mamwe na gwi kundu kuingi uraigua marerwa matinie na 15% their expenditure kindu kia muthemba ta ucio angi ni 10 angi ni 20 kindu kia muthemba ta ucio no riu ucokete ugatuika ati maundu mangire mekwenda marorwo muno marorwo kuria maumaga tondu bururi uyu no korwo he gakoma gakorwo ge set handu gacindwe gakoragwo ke handu set handu gatovekagirwo gaikara gagakira gakona aca andu ani mahurwo cindano pi ito yuri atiriri mundu agokira thutha maundu macio mothe na kugate ona bunge aitu na kugate maraikara maisha extravagant na uria maikaraga magituonagia mahana ati riu thaa ici riu ninge SRC kigate ni hari na mkataba wa kuongererwo mishara ati wikinyeria Julai na umenya Julai mwe ni rahitukire koguo tiari marari horo wa muico uyu uhoro muthiru makoro mena mishara yongereirwo uhoro ucio ni ndona ni uregetwo muno ni uregetwo nginya ni treasury yo yenyewe ona andu guthomete ndona ona nginya president we mwene ni andikeire kindu gitagwo treasury
nigetha ma review gazeti notice yo ya SRC na kono onio na mbere ya maundu macio mothe ri ni no ingiamba gwita munene ucio ndimurie uranjikia rungu rwa bathi niki tondu riu ri maundu maria maratuma a Kenya mamwe manegeneri ni maya na muthenya wa umuthi by the way for the first time ni ndathikiriria Senate something is happening in Kenya. Something is happening. There is a change. There na change ho. Ndathikiriria Senate na dinetikia andu acio no aria njui. Aaron Cheriot. Aria mehura githuri. Karware. Maundu maria ndaigua makiaria andu acio ri. Na mundu witagwo Mohamed Agauri. Muria ndaigua andu acio makiaria na mbunge aria njiguite makiaria ri. There is a change of heart. Itagikorwo hihi ni cosmetic. Rura ni ho ndiretigira riu. Ndigakorwo ni cosmetic. Tukwa ni maguta turahakwo. No riu we are watching them. That's the thing. That's the thing. Ati gazette notice you know on a tiari treasury yenye even the president is acting on it. Akauga atirere tutire handu hega riu na nituraririe na turera na tondu wa finance bill uria ikaire na niracokirio ri tutire na kigina koguo ri tarorai ha turerwa ati nitukuongerwa misarai uhoro ucio wamba uigwo kehe wamba igwo kehe ri wamba utigana na guhinda riri hinda ri andu guikara within their means tondu riu ri tutiambiriria ukomba mbia nigetha twambiririe kuri handu wa misara no nyambe nguririkanie o hau ringi ati 47% uhoro ucio ndaiguita ndawigure na mutha akiuga 47% uthia hari andu 900 nio makuaga mbia icio 1.1 trillion. Can you imagine? No gitowero ndigweciria hihi hau ukinyete gutangikorwo hihi kwina undu no ria ngui wega na tondu ndigikuika kahinda tukoretwo na ndirona handu uri wakorwo ucemanitie na milioni hamwe gwe nyitanite ohetwo rehagwo na gakiro kanyamu ga CBK tunyamu tu tuhetwo gwe na menyamu iyo ugathukio guo kaigua mbeca icio ko cigana atia aya sadi daze money nayo no gukuma TV ni ukimionete ndimionete Ukuma TV ni ukimionete magazine ni no handu ngithukia uge atiriri na kanyamu kau ri ni karitu na ndekawe kiro unyite uigwe atio ni milioni imwe ungitara ciuka 10 ri ciuka 10 tuhumba tou na muthorie nae no ndirakwariria tonie tu utare tuhumba tou oguo ri to 10 ri icio cietagwo milioni 10 ni milioni 10 unginyita tou ngiri uhurithania na ngiri ingi iyo itagwo trilioni niguo endi kanura understand mathabu macio kani ndagute no njukite oro wega ndi raini-ini wega biu ndo kuona onyita tou taru unginyita tou ngiri uke othiete uguo tukaigeo ni bilioni anyita niguo kambiririe 1 2 ugathie bilioni 900 ugathie bilioni 999 nigetha uke trilioni niguo ugacokeru ningi wongerere 0.1 ni kuga another 100 billion icio ithiaga hari andu 900 icio ni mbeca by the way muthoni ingeigwa haha mbeca icio ndu mutingikuwa na family yanyu manyitanite nginya base ora mangikuwa na ciondo la marera tv rogi muke na itura rianyu na riu ringi mwita sifu akoro eo na ndio murangu ria atumia magua na nyamikwa oekerirwo ugakura no mugire na itura rianyu na riu ringi that's the money that we are talking about ni bia nyingi taki igithie hari andu 900 koguo no ihinda by the way ona to kurega kuongererwo misara no ihinda ria president na thirikari yake guka nigetha tondu ni hari act yugite misara ikorwo 35% uria ingicokio yuke 35% niguo twambe tweherie maundu maria mekuo especially allowances icio ni ciehere ni iriaga mbia muno pio ati mubunge athie aika na ni wira wake 7,500 aikara taiwe uria noriga kwati no okire na mawatho maya mundu we na musara ucoke umumbire allowance for what niyo ndaigua speaker nicio cia makia atiriri ni ukomaka ona ndumakite
credit kia 25,000 atiriri wakigwa ngari ni ciekiragwo ngiri taru ndaigwa Sifuna akiuga yake kanyamũ karĩa gakuhĩtũkĩra gũkũ gwĩtagwo kĩ expressway karathoma 377 kũhĩtũka gũkũ aigona ngĩtũra hĩtũkagĩra hau icio itigathira no maundu macio no magi gukororwo tondu in fact bia iria nyingi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ithiaga thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo recurrent expenditure kũu nĩ kũithiaga by the way tukaga mbeca cia development na nikio rona riu tukihihinywo o tuhihinyitwo no korwo ta riu ta njira atiri ngari te werekirwo 377 ire dress iria hihi ni ahuthirite 23 yari na mana that's my thinking tondithiri already ni ahuthirite dress iria igugituikania kuu tondu kaingi na kaingi ndigugiciria ni akigera guku thi agera kuu iguru ngeciria ni arite 23 na gukihiuka guo ni ukoraga ni between 500 na 1000 kuhiuka ngani 300 na 1000 kuhiuka we expressway ngeciria ni akirite 23 koguo no koye kiritwo mana na ti yake tu e wika ni urari horo wa andu angi metagwo ma speaker na ari angi na ma chief whip na majority ama civil servant aria me kou ni mekereirwo ngari icio ciao ni njikira kiria nyamu icio ti maguta niki kai mundu ukoragwo hana eriri kanyamũ getagwo ndiuka getagwo ETC wanyita ukigera kiria ri ukigera expressway it is either two way no ikirwo kanyamũ kau getagwo electronic ugekiraga mbia wagekira mbia ri ukihituka ri we undugeraga mwena uria wa andu aria mena kiveti gia kuriha kasi kana na M-Pesa kau gari yakinya he kamera ithomaga ikaruta mbia kanyamu-ine kariku kanyamu-ine kau wanyita riu ka mundu ugwitwo Sifuna ri kena 377 o kau thĩinĩ kau kamacini hau thĩinĩ gekiragwo haha gĩcicio-inĩ gĩtoero njui ona na witekere ogerie ngari ĩno yaku kiria express ana muthi ugo na muthoni no muigi atiriri ukigioka Sunday imwe uigirire haha kiria haha eta forest ndio ukigira museum kana uigirira wambate haria Westland utonyere hau wanyita bie nginya murorongo umere haria murorongo muthuri wigue ona wirorere Nairobi we iguru atiriri ngari ni haha na witeithie newe gokonia ngari mwena urongo wangi wa maisha wa Nairobi ucomoke ha wirorere ku iguru guthiago atia ni ukuona ni kuri reni hari ogithie kuriha ni kuri andu aria metagwa kasi na M-Pesa he mwena wao acia ngimoka makuhitukite icio ni iria twina ciena tunyamu tou riu yo nio kuratuika ati gake ri thirikari igekirite 377 wanyita koguo maundu macio nimo magi gukororwo in fact maundu maria mareyumiria president yagi gukorora muno ona kirugamagia horo ucio wa mishara kuongererwo ni tucoke riu haria twambe turore atiriri niko kou kungi mbeca irorira ni tabiuria atiriri MP na ni wira wake ni mumwandikite mukamwira ati thiaga wira o kiroko no athia te ikarari mukamuria akarihwo ringi mbeca ingi ararutirwo ko mbeca icio nicio turabatara cia dawa nicio turabatara cia macini cia dialysis nicio turabatara macini cia cancer gwaka mathoko na maundu maria mangi that's then iyo ni agukora na hau agire kwatonya muno ni agwa hatonya muno hau ni afatie muno tondu gutingituika ati andu 900 marathie na 43% in fact ni 47 cia mbeca yani ya the national cake iria irogotetwo nio marathie nacio 1.1 trillion irathie na andu 900 andu no million 54 magatigirwo 57 ona kwa Ngai by the way kwa Ngai kwa kwenyewe gacira kau muke katwarira Ngai adjudicate ri egwikiuga ndakira ndarora ndona nie maundu tinie ndahitukirie no anga saitani ne muzukani no anga muzukani ni eto atwire ekirire uri mahitukirie ati o ati andu 900 marakua 1.1 trillion na maundu maria maige by the ono grathi no wa salary icio urore kana mbeca icio ikoragwo icio ureta allowances na nyamu iria ingi me gucietagwo impressed na iria ingi those are the things na cia mathabari icio ndicio
ikuni kuo bia ciuragira. That's why we are losing a lot of money by the way. No riu niona gikeno giakwa. Yes. Ni ati thirikari yo yenyewe ni irambia tukuinira hana tera igwa riu thauti ya mwananchi ya mwananchi tondu ndinetikira utuike ati kahoririe ro riria SRC makirie. Yes. Ngake post oguo president president yakahua ana matiko igete kamugwithi ana muguru naigwo thi tororiri. Yes. Thirikari ro nayo ri eka undu behora mbica rimwe kone hana riri. Yes. Ihana kabisa kangi ndurite nyonete handu ka kindu gitagwo riri mugwi wa kibiriti ti mugwi etagwo kando etagwo atana gikuyu kando musuma kabisa kangi ndonete mundu acorete agacora musuma uthecereirwo handu kawaya-ini. Yes. Ugacoka ni urakana mwena omwe na karutambi kangi kaumite na guku thutha wanyita agacoka agacora koko ka musuma oko kaumite musuma-ini. Yes. Kena kamugwi kanyitite kamugwi gatwarithia haria harakana katambi-ini kau nigetha gacoke karehe riu na guku rutambi-ini rwa na guku thutha riu ruta kamusuma kau gekuhia miena eri no niko kareka atia karecina niko karekia ito ni mundu gukira rucini. Yes. Na ndi arona uria situation ni ha uria guikaire bururi uria guikaire ti kwego na nini akauga andu amongererwo. No, let me tell you. Yes. I'm telling you this dispensation is okay and it is good. Tondu ni turambia guthika aiko ni se ni tijigwira andu makiuga ni sorry Njarang'oregania nayo Iko makiuga ni sorry Yoni Njarang'ode kaiga mutiramenya uria guikaire mucoke mwana tuhuru. I'm telling you na andu makauga atiriri ati ni jikarite na nga reflect na ngegeria kwikira kiratu kia mwananchi wa kawaida. Ucio ni Aaron Cheriot ure hura githuri muthenya ugu. Yes. Koguo things are happening. Ucio na ngiri president utengerete na ihenya muno akwira treasury gazeti noticio ena kawathe. Yes. Haro wa kwogera andu mizara ri na tutire turamenya ngia kuria bia ikuma ri then reke twambe tutige na ng'ano iriku ng'ano icio ni cia baitigano nacio and I tend to think riu kahoro ka mizara kau ndakwira ni haria heragwo atiriri. Yes. Rigateanĩirio wega na uria gugaciarithitie gake tanareka katinareka kauwie muciarie ho no muciarithania ni akoragire muciarie ho ezarazi ai muciarithania ni wetagwo atia na githungu kiria na githogaina acetagwo midwife Eda midwife muthuri mwanake eda midwife no okoragire. Yes. Kanyitwo wega agaita akahumbika rucio tangi kuongeria maundu macio aja rucio ni twario ndungi mwega no aririo ndungi mwega tondu njiguire kwerwo atiriri kwerirwo Eto Gazette notice dated August 9, 2023 by the Salary and Remuneration Commission. No yekirito mweri uriku mwaka uriku 2023 mweri kenda niguo yekirirwo na gwituika those salaries are going to be effective kwambiriria July 1. President Iga new era review setting the remuneration and benefit of state officers in executive and national government. The Senate and the National Assembly, in the light of the withdrawal of Finance Bill 2024 and the physical constraints expected this financial year, the President say this is a time more than ever before for the executive and indeed all the arms of government to live within their means. Yes. Hau ni hega rungo ndakwiraga atiri ona arutani aria oraigaga mbeca cio cigukionekera kuu tweheria kiria tumehererio nyamu icio ri kiria icio manyamu mau ma sitting mau ma allowances mau tiehererie muthuri mangieherio mau au no ndikwaragia horo wa kweheria sitting allowance ne mabati mehererio heyo mbeca ngenjo
Moya bia kejo.